Kuma riria riũa rĩrathire mĩhang'o njakwa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua yatinda ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda mũcemanio thutha wa ũrĩa ũngĩ atongoria kuma ituri itiganĩte cia bũrũri magĩkinyia gũkũ kũgĩa cikaro na Gachagua ũrĩa thĩinĩ wa mĩeri 3 mĩhĩtũku akoretwo na cikaro ta ici. Kwambĩrĩria na atongoria kuma Kĩrĩnyaga matongoretio nĩ seneta wa gũkũ Kamau Mũrango na mũmbunge mũtumia o kũu Njeri Maina, gũthiĩ Naikuru kũrĩa mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara egwĩkinyĩtie hamwe na atongoria a matũra mwena ũcio kũhiũka Meru na Laikipia watinda ũrĩ mũthenya wa mĩario. Ũũ tũranyitana ithuĩ tũrĩ thutha wa Rigathi wa Gachagua na nĩtũmũhete nafasi na tũkamũhe rũtha rwa kũnyitana na atongoria acio angĩ. Kwĩna kĩama kĩa Jubilee, kwĩna kĩama kĩa Wiper na ciama ingĩ igũka nyingĩ. Nĩtũmũhete rũtha manyitane moko nĩguo tũhote kuoya wathani ũyũ, no mĩaka ĩrĩ tu mĩtigaru. Arĩa maranĩirie na Inooro TV na arĩa maroneka kwĩgiritania na Gachagua nĩ nyota wao wa gũkarũgama iturwa mwaka-inĩ wa 2027 makiuga metereire riboti ya ihinda ya marĩa makunũkĩte cikaro-inĩ cia Gachagua thĩinĩ wa mĩeri 3 ĩrĩa akoretwo agĩcitabania mũthĩ wa rũciũ na makĩria kũigua kana nĩ kũgĩte na mbathi ĩrĩa makaingĩra kũhĩtahĩtanĩra ũtongoria. Tunangojea atupatie gari lenye ni chama yenye itabeba watu wa mlima yote, hakuna mlima nusu, mlima yote. Cikaro ici kũringana na Gachagua ikoretwo irĩ cia gũtũngania ngũ kũmba mwerekera wa ũteti wa kĩrĩma ũrĩa Gachagua erĩgĩrĩirwo kũrekereria ihinda o rĩothe, ĩndĩ ang'ethanĩri ake magacitaũra ta cia kũgayũkania mũingĩ na icigo. Kukua pamoja kama watu wa mlima wa chini na wa juu si kumaanisha sisi tunachukia Wakenya wengine, ni kumaanisha sisi lazima tukue pamoja kwanza ndio tuweze kukaribisha Wakenya wengine, tusaidiane wote pamoja. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Wamunyoro Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.